Akirenyaga Michael Gethae gaitheka muno tutire na oru turi hari awandigire 048 ati muthiri ucio tone murata ko gitwa Michael aroria kai ni tane hitirio ende muno muthiri ucio gitwa ni ndina kindu to continuity good reke ndia tiriri ni uhoro mwega na makigeithikio the muthiri ucio ni muthuri mwega hari hao ri hari afaricio hau uguo nende kuherere ka story totally on air ndamenyire muthuri ucio mwaka wa 2002 ka muthuri Michael 2002 yes nende kwira na mundu wa bata muno ucio yes thuo wagacino wakanjure ni atugeithia ni wakuria Nyandarua gwa kata ni athurirwo ru ni MC muthuri gwita kanjure kana kanjure ward karau good ucokire ru mutongoria ni thuo wagacino thuo wagacino good ndamuona gukita wega gukita wega muno riu ngenagia ni gutinda githekerera haya tuthie ngatheti ya Daily Nation ngatheti ya Daily Nation iratuonia mundu reherera na bica no gucia ni symbolic bica imwe symbolic haha ni arikia gukagua ndirariwa itagwo ndirahirwo ritwa riegega ria kuga gwarinde ya heshima no uge na gikuyu uge ati thutha guthurima iyo he undu ritwa ndirahirwo ritagwo gwarinde ni ngurithikana wega thutha kumithurima kuria muthenya wa Friday kuria ahariririo gwarinde one mboto ya jeshi kana mboto ya biraru ni araoneka ru akiehera tondu wira wake urathira umuthi na makiria rucio no kuneana kaneana wathani na turerwo atia miaka 20 mithiru ri Uhuru Muigai Kenyatta ni endire kurugama gituro gia president no akiambakiro kwanja we tondu arehwo ni moi tutigokwenda haya ningi gugicoka ningi ukohoro wa ICC president uyu wa kana wa bũrũri wa Kenya arehera office-ini thutha wa kurehe maundu marari marito muno megi uhoro wa hostile territories and survived backstabbing and flagrant treachery of the political trenches gucia siasa cia mathina maingi muno na backstabbing nego kunyana nego gweka gwatia ne juko Nagacha katika trade, but as he walks out of State House to the disapproving bosoms of a backyard that has rejected the Israeli project, can he regain his footing? Thutha wa tondu arendaga Raila Odinga tuke president kana acoke hake ri na andu ake mararega ri eko bakora mere atia na hi ni egucokereria uhoro wa gukora tene na muthegi wa mugikuyu ni egucokereria hau ni egucoka haria ari hindi ria thuragwo he undu unjiraga wa time time. Give time. Yes. To page 2 yes. 3 yes. Tondu nturerwo maundu mega ma President Uhuru Kenyatta maria turi muririkanaga namo maria rahotire gwika mega na maria hihi marakihitanire hanini maundu mega ma President Uhuru wa Kenyatta Njoroge niguo undu kuona na maitho tondu turakiro haha numbers don't lie ni barabara iria cirakirwo miaka ino 10 yake turerwo haha ati President Uhuru Kenyatta ne ahota gwaka kilomita 11,000 cia barabara njeru kana thirikari yake kwa miaka 10 ne yaka kilomita 11,000 cia barabara njeru ugithi website ya andu metagwo the President's Delivery Unit ni gukora matauni maya manene maitu ni mahotete kunyitithanio na makiria ma kilomita 2,000 cia bara bara njeru citakitwo na ni kuri na ingi ciragithio na mbere na gugiakwo ungirora hindi ya President Moi wa Kibaki thirikari ya Kibaki yakire kilomita 2,000 cia rami ya Uhuru yaka kilomita 11,000 na tondu namba zitihenanagia ri turero macio ni maita matandatu ma wira uria warutirwo hindi ya President Moi wa Kibaki ungitara kuma ria muthungu okire na kuria Britain maracaka ya gikuo gia Queen miaka igana rimwe ria 23 kuma muthungu oka kuma twatuika colony nginya umuthi uyu tuhuthirite atia tatwire tuhuthirite Political President Kenyatta arahuthirire for oraiga besi ihuthikite na farafara ciothe na ati gutire gwa kofara nyingi uguo kuma heo hindi ya muthungu Political. Today I'm proud to record that if the third Kenyan administration president built 2,000 kilometers of tarmac sirongererwo by sirakinya 11,000 which is close to 6 times what they built
ungikinya hare Kibaki ari gucoka na thutha ri gwakitwo kilomita cigana ona no President Uhuru Kenyatta okari arastumire ikinya makiria maita matandatu moria thirikari cia nau kabere ciothe ithatu ciakite. Haya ungirora turero haha ati tamu yao ya mbere mahuthiria ciringi bilioni 490 gwaka barabara. Tamu ya kere ni ono ya muico mbeca cirongerereka maita ta mere ciroka bilioni 951 cia gwaka bara. Na mwaka wake wa muico budget yao irari ciringi bilioni 195 cia gwaka barabara njeru o ndumwe na ndaraca. Ucio no ndo wakuona na maitho. Undu ucio ngi ukuririkana wa President Uhuru Kenyatta ni uhoro wa thitima. Ukuratukana urikana ni kwa na last mile electricity connectivity. Ngumeririkana. Thitima yo kuturerwa atiriri makioya wathanire hari andu 10 Kenya andu ana tu no mari na thitima kana micii na no yari na thitima riu ararikio muthiri hari micii 10 micii 7 na thitima koguo ni ongereire uhoro wa gutambia thitima na 71.4%. na mwaka muthiru ni tura Kenya ni yakirirwo ni mwa maburi maria mahotete gutuma ati micii mingi kore kinyiritwo ni thitima kana kunyihanyihia andu aria matari na thitima thiini wa thi na makiheo kiheo. Ugo ni kuga o mwaka ni marongagirira 5.6% ya thitima. Koguo micii mingi kana andu ingi ni marona thitima kana marahuthira thitima ukiringithania na haria twatigirwo ni President Moi wa Kibaki. Undu ucio ngi horo wigie migunda na migunda turari horo wa title deeds na migunda ndethiraga umenye ungika mathabu manda ihenya mundu gitwoka maure ona ikona mugunda andu na title no ni tuhu ru andu ngi marakoretwo mena mathina ma gukora title cia migunda yo gutire na undu mwe thirikari rekire ni kurehe mubango mwega wa gutigirira ati andu ngi ni megira title deeds. Ni turahotire kugia Kenya milioni 6 turagia title deeds 6 million title deeds. No horo chu ni mwikira mukode ni minister wa migunda Farida Karonei. No gitara before na kumiake yana kuma na kuthutha ri title iria cia hantu cia title na itage kinya na milioni 1. Title deed eteithagia na ki tareke thome na githungu taure tondu jigua mugikira matangatho guku mukoga mugunda ni title fata wa title ni uriku title deeds have an effect economically since they allow landowners to perform transactions such as borrowing using the documents as collateral or selling land parcels with ease. Hiria mundu aheo title deed ya mugunda wake no hote guthifengia kombe nayo no hote gwika biashara nayo taru ngitiro tira mugunda munane waku na ndina title ti mundu ngitikia koguo ru mundu ena title no hote thi gukomba mbeca no hote kugura ona kwendia raithi taru kama wena title ngithi wengere mundu ndina title na ironeka ritwa riake na nirathoma ritwa riake athie kasachi akona ni Kamau ndukura na mbia ona hari mundu ngiranjira atiriri no ngikona brot uthie na title yo fegi ni mego gwakira nyumba kaja ikone handu hega ugwakirwo nyumba moe gorofa ta igire kana ithatu merihage nacio icio igire ni ciaku undu ucio ngi wikitwo kuria kwa migunda na turero ha ni undu guteithia kunina corruption kuo ni uhoro wigie digital platform migunda ni ra digitized ndika nikio kiugo ni rekirirwo yani mugunda ri ndurikoragwo maratathi-ini urikoragwo handu ati ona nduranidi gukithuina maratathi-ini maratathi mo nimo matuma andu mahenio tondu taru kama guthiaga tene uthia kwa land registry kana kwa migunda ugetio title ya kurigetha bageke search nayo riu magikana nayo kuwa magikwira no search mareka gutura ha ucoke akomira wa thutha ukamwaga gutura hanganagia nake fairo ne yagire anga ito green card ya kana riu tha icio rithiago haria mtandao-ini ndakuhe namba yako ari ukeka ati ukona kahelera namba undu ucio ni guteithia kunina corruption iria koretwo kuo kuria migunda-ini correct. Hari undu ungi witagwo huduma centers. Huduma centering cianjiriirio November 2013 na irehete andu aingi muno gutigirira ati andu ni mamenya ni kurehe mautungata mothe ma thirikari nyumba-ini imwe kana undu-ini umwe ati taru wa register data kama wakagetheria iko ni title ngwendaga iko ni kibande ngwendaga iko ni kingwendaga nginya passport ciothe no cione thini wa mwe kiremwe tieti urabatara title deed anga no uthire kuna tieti urabatara kira no uthire kuna undu cio ni wateithirie muno na njira nene muno ira ndirakuetwo ni mundu wa Bolt Uber tuthiete ugo aranjira atiriri issue borithi na ni kundugamia ni undu wa license aranjira riu tugwika atia
ndamuragithie ndiri hago na thimu nduri heka irokite omuonie message na noguo turekire haya GDP and tax rona riu maundu ta macio ati ureka na thimu uguo haraka undu ucio ugeka ati haya tuhe ici cia GDP ni ki Njoroge gross domestic product uguo ni kuga atia nita uri ongiga riu ucio ndiko tonga wanyu kiria twina kio GDP riu GDP turi akioya wathani ri yari ki na tutigaha kuratika atiriri the Kenya's economic productivity and is as measured through GDP has more than doubled from 5.3 trillion in 2013 to 12.09 trillion last year kuringana na ademego tete kuringana na Central Bank of Kenya data makioya 2013 ri utonga witu wari trillion 5 no akiumo muthu yo atutiga na trillion 12 koguo ni tukuongerera tukore GDP to ne nguru ona gutieka ungirora utonga uto muingi kuringana na potential ya bũrũri wa Kenya ukoragwo nayo tondu ndungĩũringithania ni ukuona nginya ni urugitwo ni town ta ya Johannesburg haya koguo no turi na potential ni ya gukura niki giatuma tukore na njira iyo twakura wa mbere ni tondu wa institutional reforms at the Kenya Revenue Authority he maundu macenjirio muno kuria kwa KRA ni tondu ndikuo kwari na marima maingi muno mahuthagirwo ni andu kurira matikari he igoti riu ndia mahoro mau mahingirwo ri twahota gukura na tuongerera utonga ucio witu ona igoti ria tunganagia bilioni 900 2013 turongania trillion 2 na bilioni 300 na kulipa ushuru ni kujitegemea he maundu moru president Uhuru Kenyatta arainuka namo hena kamurigo kuinuka kwa kuete atitikete na one of the foremost criticism has come from insatiable borrowing appetite gukomba gutarathira ni twetia o akira negera kariboti o akira nyongerera tondu kuratika ati GDP no twegana nayo haha ri 67% yayo ni thire ti tonga twinaguo nima twinaguo no niwe no ugirwo na no indo ciana itire ndokeirwo nu koguo tungiuga ati ni kuri hari utonga uyu twinaguo ri 67% tugutigwo na kindu tutigwo na 23 isi tigigana do icio ti GDP no he uria kakiritagwo ni andu aria meka mathafu tikandire mundu wa gukakirita mathafu wone uria ikakiritagwo ni tondu gikorwo na indo no liabilities ni nyingi riu turero ha atiriri o hari ciringi 10 iria ciunganagio ciringi 6 iria kuriha thiri tigo dai kwira riu nona nitawe nituge urathukuma 1,000 na 630 ciaku gatigwo na 40 riu ndukitere ni cio rendo riu ningi ugike undu nigetha ndukana kombe ringi riu 40 ici nicio cia kuriha nyumba na kuhuthira na mahuthiro na maendeleo ni understand riu koguo riu gika mathafu wone koguo no ndifuriza tari kio riri cira 40 ikarega kuigana ningi ugacoka na haria kamera atiriri kariboti karia gaku ri ta no manomera tungi alafu ri uria nake ri no aranjira ni gukune ndararega tondu ukariha na thiri ukariha na njoherera riu mwico mundu akaga atia nikio raigua bururi wa Kenya ri haria turi ri twi handu horu muno you are trapped twi irimaine ona tondu president muthuri araiga tutikeje twambe tutige kwenja ri tugwika atia haha twi irima kindu futi 7 na ni urarona iguru kona kwambata no hinya tondu na ritire na nginyo cia kwambata na riu urona nigetha usurvive no nginya urerwo kire urenda kina guku thi wagwika atia uthi na mbere gukomba no riu araigire o ni megutiga kwamba guthi na mbere na gukomba kaundu kangi gatanoka wega miaka ino 10 ya president Uhuru Kenyatta ni ungumania turerwo corruption ni Njoroge ni atunyarira miaka 10 ni twate mabilioni ma besha ni undu wa nyamu ciretwo mega corruption scandals imwe yacio iretwo Eurobond haya kwina gia NYS National Youth Service kwina kindu kiretwo KEMSA kwina Aroro na Kimwarero na kwina Galana Kulalu irrigation schemes to name a few kogo ne nyingi to name a few just to name atene ireko hena Eurobond hena NYS 1 and 2 kwa jeshi ciari igiri hena KEMSA hena Aror Kimwarer na hena Galana Kulalu na ni just to name a few icio iraguthanya ithathatũ nditũ mega scandal nicio cietagwo mega scandal mega scandal gutire the wa milioni ta 500 kashfa
ya kashfa kubwa yatokea nchini Kenya. Udusho ngira hura thirikari kana miaka 10 ya uhuru ni horo wa kuongereka kwa thogora wa kuriha marihi ma andũ arĩa marutaga wĩra gwa thirikari. Public muno rugo gwikwatea na ndũngĩbuta andũ Njoroge. Kũratika twathũkũma ciringi imwe na ngirima na 60 wa thendire kana tuge ciringi 160 ri ciringi 89 irathi kuriha mishara. Kama gukorwo wina biacara yaku kama biacara yaku ikuheaga ciringi 2 no kindu ciringi imwe na kindu ni cia kuriha mishara hakwi ciringi imwe na thumu ni irariha mishara. Riu ndururu eno ndatigwo nayo niyo nguria niyo ngukuria biacara nayo niyo kila kindu niki giatuma mundu wa wira tumurehe mbeca nyingi uguo. Wa mbere he andu thirikari na rimwe ni wega kwaria mahari eri andũ amwe matiabutirwo andũ arĩa marĩ a municipality umenye nĩ kwagia maũndũ mangĩ kwagia thirikari cia county andũ arĩa marĩ a thirikari kũu me thubarĩ-inĩ macokirio gwa county kwĩkorwo na andũ eri na tarĩu ngũragia atĩrĩrĩ Kamau angĩkorwo maũndũ mamwe nĩ devolved health nĩ devolved kana maũndũ mamwe nĩ devolved no bado no ũrakora kwĩna CS wa health na kwĩna CEC wa health kũrĩa Kĩanda kwĩna PS wa health kwa jagathie ikarugamira PS kuringana na nĩ kĩrĩa rĩkũ na kũrĩa Kĩanda kwĩna chief officer yani ugakora maira mamwe mena double turarĩ ha ũndũ ũmwe no bado ũndũ atharua gĩkorwo nĩ ministry ya health rĩ na ĩkorwo devolved na ndiraria na ũru rĩ no nĩ agire gũkorwo ikinyĩte handũ igakinya level ya at all we have is a consultant ya kwĩna ũndũ tocio rokire wa kĩrĩa wa covid otherwise maũndũ mamwe mangĩ mothe macokerio governor. Aya nĩ tũke rĩrĩ ũhoro wa magoti magoti ona mo nĩ twaruta magoti rĩ mĩaka 10 twaruta nĩ tũrarĩhi igoti rĩa Kenya rĩna goro mũno. Njoroge wa gĩthĩnji kwanja group ino ya kata heavy taxation, alcohol, juices, cigarettes, water and gambling. Correct. Acio nĩ marĩ igoti wega tondũ tũrĩa kwanja rutiga ũguo nginya maguta matawa makiongererwo matawa nĩ mongererwo. The levy so fuel mainly used by poor households for cooking get out of reach of many families. No nĩ tũrerwo gĩtũmi kĩa mongererwo to reduce fuel adulteration nĩ gũthũkangia maguta rĩngĩ kuongererwo maĩ kana tarĩu ndithũrĩ kuongererwo matawa ũguo no kĩrĩa kĩho rĩ nĩ atĩ tax ya Kenya rĩ handũ ha ĩgĩe na andũ aingĩ kama ũndora if the government wants to solve the tax problem rĩ na ndiramatara ni ndiruta wĩra gwa thirikari rĩ nĩ ongerere andũ arĩa marariha igoti maingĩhe gũkĩra arĩa mararuta anini kana marariha igoti anini mathi na mbere na kũhihinywo nwanyita tondũ what has happened andũ aingĩ nĩkĩo aigua nginya tarĩu tũraria ũhoro wa environment no guo mbura thiĩte cenjetie nĩ wongerera maguta ma tawa what is the effect ripple effect ya kuongerera maguta ma tawa rĩ nĩ andũ gũcoka mĩtitũ gũtemango na kuhuthira makara haya kuhuthira miti gutema miti itu na kuhuthira makara tondu no andu no mariruga ri weather igacenjia na climate igacenjia tukajia kwaga mbura tukahuta ningi makiria rugo gwa thirikari ni yagire kwiyuria atiriri itaneka undu kana itaneciria uri what are the ripple effects momerera ni mariko no ndukana kiuga ati ndurutaga ira gwa thirikari ndungimitara acha no heana motaro maku we mu Kenya na no kuigua uri oroiga tuthie page 4 ni kiuria kirorio tondu umuthi niguo muthenya wa muico ri wa uhuru ri rucio aneane utongoria kuri president wa gatano Dr. William Ruto ri egucoka arore nako na turero aneana ari o munini miaka ukirigithania na ari ange makiritaya ri ange maritayite moya na miaka 70 ikindu ari hakuhi 76 ya kiritaya Kibaki aritayire ona akiaroretio miaka 80 kindu riu yo aritaya na 60 ni mundu munini muno 60 mundu munini kuringana nikiragwa a relatively young age niguo gatheti andikite riu turakiro haha atiriri president Muthuri William Ruto ni augire ni mugitira ni ekugitira he promised to protect the outgoing president but with a rider that this will depend on his behavior niguo Ruto aragwire niguo gatheti andikite thoma tini ni ndio kagirira undu inyanda kumithoma uri andikite uria Uhuru eguikara maisha make ma retire ri ukuringana na mitigo yake with the rider that this would be depend on his behavior tathoma dikero that this would depend on his behavior behavior ni mitigo ya okay
haya uririkania atiriri no gatheti iraturirikania President Uhuru Kenyatta niwe chairman wa Azimio Council na niwe party leader wa Jubilee tu hamwe niguo ni akuhota gukira ona uteti uri urathie ari chairman wa Azimio na ari mutongoria kama kia Jubilee tereketherie wega muno miaka ya Kibaki akiritaya ri aritaire na miaka 81 na Moi aritaire na miaka 78 na nona Uhuru aritaya na 60 for the stability of nations nigetha bururi uthie na mbere wega kana ukorwo gutire na kiagago retired heads of state are expected to keep off politics andu aria mehera utongoria nigetha bururi uhote gwathika na gwathikika kana gwathwo kana gutwarithio wega na gutongorio wega uria waritaya agirire kweherera neherere maundu ma siasa. Should President Kenyatta choose to remain in active politics, Uhuru agiciria guikara siasa-ini ri, that would be contrary to what happened in 2002 when Moi handed over KANU party leadership to him after President Kibaki took over. Uhuru egukorwo agika mugaru na uria gwekirwo tondu hindi ria Moi eherire aneanire nginya utongoria wa kiama kuri Uhuru. No hari mundu ungi uretwo Aden Keinan ni wa Azimio National Coalition Executive Committee. Arauga Kenyans should expect to see President Kenyatta around for a while as he offers strategic advisory services at the request of the successive regimes and the region. Ne akoragwo na President akirita ne akoragwo na uge muingi muno wa maundu megi uhoro wa nginya thayo mitaratara ya thirikari no yagirire kuheana uteithio ucio kana mataro mau angiurio tiwe erutire. Professor Makau Mutua kauga atiriri thoma na githungu gitauraga I'm sure Mr. Kenyatta will remain engaged in national, African and global affairs for a long time to come. Ati President Uhuru Kenyatta ni guthi na mbere na gukorwo akirorwo thiini wa maundu megi uhoro wa tongoria thiini wana to Kenya miaka mingi kaida karaihu. However, he will not be embroiled in local politics in Mount Kenya. No ndaroneka te gukorwo akenda gutindanira akiingira na guthoga siasa cia Mount Kenya. How dariho. No maundu maya mag arafu ri no heo ira ona ne thirikari iri yaikuo no mutumage kundu. No maundu ma kuria Mount Kenya ri macio ataramu maroiga matirona te gukorwo. Haya page 5 turerwo uria atendetwo ni andu a Ruraya no arikia mamwendete. Akeingira ri ari ginya na cira kuria ICC. Na netwaritwo ati ni mundu mwetagwo Johnny Carson ni arutete mukana kuri Kenyan voters that choices have consequences. No ithuĩ ni twaregire na Uhuru na tukimathura mena Ruto 2013 tuli andu a Kenya niguo uria